Mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Ngegũ gĩcigo mbunge gĩa Kiambu nĩ ũtũgĩrĩtie waki wa barabara ũrĩa ũratwarithio na mbere matũũra-inĩ makiuga nĩ ũkũhingũra matũũra mao na njĩra nene na kũgacĩrithia wonjoria. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo nĩ maikĩtie mateta megiĩ wagi wa njĩra cia gũte maĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwaraho makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura. Haha kuoguo ingĩenda kũhoya andũ acio a Kera, drainage nĩ ingĩekĩrirwo nene tondũ mũtaro wakomirio mwena ũmwe. Koguo mwena ũcio rĩ, ũgoka maĩ makaingĩra. Rĩu ona nĩ rami irenjeka rĩu mũhecimua hau no mũhaka mũtũre na mainjinia maku tondũ ndakĩigua ngwĩciria onao nĩ mageraga bara ĩno. Aikari makĩhinyĩrĩria waki wa barabara ici no ũkorwo na ũguni makĩria kinya njĩra cia gũte maĩ ma gĩko nĩ ũkũgathĩkwo. Maĩ ma kuma kũrĩa mambaga magoka haha nja hakwa gwakwa nĩ kũrĩa na no nginya nyambe ndĩmeterere maihũre nĩgetha moke haha hĩndĩ ĩyo kĩoro gĩakwa kĩihũrĩte tokonyo na nĩ kĩrĩa gĩa pu rĩu kuoguo magĩgoka haha tuonete ũhoro take tiga tiga rĩu na gũkũ ũrangenirie in fact ya ndĩrambata na sekondi ikũmi nginya kanunga nduka-inĩ hau thengio mũno. Nĩ twekĩrĩirwo matawa kuma na gũkũ kĩanda no nĩ mairwo nona makĩirwo tiguo atĩ matingĩkĩrwo mangĩ. Harĩa ĩno nĩ yarĩ nĩ yarĩ thaka mũno tondũ ona ũngĩokire magũrũ kuma Kĩambu ndũngĩetigĩrire no rĩu ĩkoragwo ĩhana nduma. Matawa mairwo magĩtigwo kamwe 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 ndikĩũĩ ũrĩa makĩiyagwo. Ũrũgamĩrĩri wa waki wa barabara cia matũra ma mwena ũyũ ugĩte nĩ ũkũrora mathĩna marĩa mũingĩ ũheanĩte gũkũ mũingĩ onaguo ũkĩũrio kwaga gũteaga gĩko mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ. Ingine huwezi enda ukiweka culvert mahali hujui kama iko kiingililio, lakini ndio tunawakaribisha. Kama mtu ako na complaint anaweza kuja pale, sababu tunaweza weka hapa alafu kuja useme hapa siku anataka hapa ni kwa mpaka, ningependa wapi? So hiyo ni muhimu, watembee tuweze kuangalia hizo sehemu, tuone vile tunaweza saidiana. Tusije tukatupa takataka mahali popote. Takataka iko na mahali yake ya kwenda, hakuna haja ya kuitupa kwa barabara ama kwa drainage. Juu ukiweka kwa barabara ama hapo nje kwako, lazima tu itajipata kwa drainage na itaenda ikiziba culvert zetu na mambo mengine mengi. Mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua augĩte muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra itũra rĩrĩ nĩ rĩarirũka amu nĩ rĩmwe rĩkoretwo rĩgucĩtie kumana na wagi wa barabara njega cia kũnyitithania matũra. Turera muno andu makoragwo makihota ku easy access kwi kwi mĩciĩ yao, kwĩna job creation tondũ barabara ciĩ njega matũra nĩ mathiaga magakũra, value ĩgakũra, gũgakorwo kwĩna value, mawĩra mangĩ magoka, tũ industry tũnyinyi tũgoka, cottage industries, atĩ mũndũ ena iria rĩake akĩenda gũtwara ndĩri nĩ easy access, nĩ akũhota kuma hau atware ndĩri na acoke acoke, ongorwo nĩ mũrĩmi wa ngũkũ nĩ akũhota kũrĩithia ngũkũ ciake, ongorwo he ngari ĩrarehe irio ĩkarehe ĩtarĩ na thĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ngegũ gĩcigo mbunge gĩa Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.